Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na mwiroreri wa Kish wa Muthoni TV. Nie ndimucokerie ngatho ni nyu muthiaga na mbere na gutunyitirira, na nie ndimuhoyaga ngikoro urerera video citu na ndurira subscribe, ngakuhoya na giteo subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwirorera. Na mwiroreri muthenya wa umuthi twina mugeni wa mwanya muno, na nikoretwo ngikurehera rugano kana marugano maingi, especially mandu aria mathiete mabururi mananja. Nindakureheire rugano rwa Madam Wathire agikwirira kuria Saudi Arabia, na nindirona family no irathi na mbere na kurumirira kihoto kia Madam ucio, na tugakihoka Ngai ati maundu ni maguthie wega na thirikari ni kuingirira nigetha korwo agiteithika. Na muthenya wa umuthi ndarehe Madam ungi haha wanakorwo athiete bururi wa nja, bururi wa Saudi Arabia guthi kuruta wira. No gitumi kiria giatuma tumurehe muthenya wa umuthi ni agutumenyithia tondu wi hau nigetha ukorwo ukigwa rugano rwake, you will learn 1-2 things iria cigukorwo cigiguteithiriria muno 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 makiria. Tumunyite ugeni akorwo agitumenyithia etagwo atia na umite ko. Karibu sana guko studio citu. Asante. No na ndirenda uikare riu uhoreire piu na toguo urakiona mwiroreri she's expectant, koguo ungiona akirinu uguo hani ndukauge ati ni kwenda aca no hare kamwiri karehaga thina. No nyende ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na umite ko. Okay, ndamo geithia na ongerere thauti aria riu ni kwaria. Ni ndamo geithia eroreri a Castro Media. Mahamari jitagwo Angeline Wanjiru na nyumite Murang'a. Yes. Waciarirwo Murang'a? Njiarirwo Murang'a. Haya, Angeline, hena gitumi kiria giatuma tugwite guku muthenya wa umuthi. No nyende utwire mukurire waku briefly, uria ukurite, aria muciaranirwo nao muri aigana, nigetha riu haria wakinyire riu ukiuga riu ni kwirugamirira tondu ithuĩ he miaka tukinyagia o mundu wothe akaona riu reke nyumagare. Okay, witu ni first born, tuciaritwo turi airitu athatu, of which kuri aria wamepass, lakini sai wenye tuko turi airitu athatu, na nini ni mukuru. Yes. Muturire gukorwo uhana atia riria mwi kuu Murang'a, uguthomera kuu nginya urikie cukuru kana? Asa tuciarirwo gicagi kuu Murang'a, tugacoka tugathomera tugoka guku Mwiki Kasarani. Lakini although mimi hakwa ni githomo ndiathomirie uguo, ndakinyire kindu class 6. Yes. Yeah. Haya, ni wagithoma, ni warikia. Riu muturire waku ukuwambia atia warikia cukuru? Nilienda ndathire kwandikwo wira wa nyumba kuringana na hali iria twari. Yes. Rimwe first born se makoragwo na horo ucio. By the way mwiroreri, na no unyite mbaru ati mundu ni ma first born ni ma sacrifice aga muno nginya education nigetha ndiwe mwana witu munini athome. Ni hiyo situation ulijipata ati reke aya me thutha wakwa kana uyu wi thutha wakwa reke we athome reke nie njikare? Time yo aciari akwa matiari no hoti ucio, nikio twa decidire ndige cukuru ngisaririo wira. Wathomaga riria yarihagwo? Ndadropire gibaki riu aingira. Yes. Wow. Haya, ukigima wagimarari riu waumire ni watiga horo wa cukuru, ukwamba uikare mucii kana wandikwo wira wa nyumba ri ukuruta ihinda rigana atia? Ndarutire wira wa nyumba ngicoka hari wira-ini ucio ndarutaga ri mutumia uria ndarutagira ri akindeithiriria ngoro na kiria na kothi yakwa ya gwika hair dressing. So ndaumaga ndarikagia wira ngaingira kirathi kia hair dressing. Yes. Lakini riu ndacokire ngicoka Maragwa, ngiuma Mwiki kuria aciari maikaraga, ngithi Maragwa riu kuu ndandikitwo na no kundetire kothi. Yes. We ruta kothi wacoka gicagi ugocoka guthii atia? Na ni ndarikirie ndarutire wira na ngirikia kothi, no ndiathire na mbere azini uria mundu augaga ni warikia kothi wathi kwandikwo wira wa gucuka wa saruni.
ndauma kũu rĩ ngicoka mũciĩ gũkũ rĩu Mwiki kũrĩa rĩu tũikaraga twetega mũciĩ ngicarĩrio wĩra kũndũ kũngĩ wa nyũmba Zimmerman. Yes, rĩu kũu nĩkuo ndarutaga wĩra wa nyũmba rĩu Zimmerman. Nĩguo naona ndatigire cukuru ndĩ class 6. Yani ndirathiĩ ona mbere na kũmachua. Rĩu ndĩ Zimmerman hau niho ndanjirie kwĩmenya. Yes. Haya. Ni waruta Zimmerman ukuruta ihinda rigana atia? Kĩndũ mwaka ũmwe. Yes. Arafu wacoka wauma kũu? Ndauma kũu rĩ Zimmerman rĩ ngicoka mũciĩ. Ho niho rĩu ndaingĩrĩire azinda ndakorirwo na I think na fair. Ũguo nĩguo ingĩmĩta. Ngĩkora rĩu nĩndagĩa nda ya mwana wakwa wa mbere. Yes. Yeah. Na ngĩhika. Nĩndahikire rĩu. Aya thutha wa kũhika ndahika ndikarire ndĩrenda ũnyitithanie karũgano kau wega nĩgetha tũkinye haha rĩrĩ haha rĩu nĩ ũrathiĩ Saudi Arabia. Ndahika ndikarire mũno kĩhiko-inĩ tondũ ndahikĩire Kasarani Mwiki kũu twĩkaraga ngĩtwarwo gĩcagi Mũgoiri kwa mũthuri. Kwa mũthuri ngĩikara kĩndũ mĩeri 2 tũkĩrehana igũrũ ũguo rĩu ngiuma ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ hau niho ningĩ ndanjirie gwĩka ũrĩa ngĩona mami nĩ ahana ta arakara kaũndũ ta kau tondũ nona ndauma kwa mũthuri ndoka mũciĩ na kũringana situation ĩrĩa hana nĩ ndarutaga wĩra ngeka ũrĩa ndekaga thaici ndacoka mũciĩ ndirĩ na hinya ũcio ndĩna ndai. Hau niho rĩu ndekire ũrĩa ndandicaidire kuma mũciĩ rĩu ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba ndĩ ona ndeo ya mwana ũcio nĩguo ngorwo ndĩkĩrĩa ni provide hiyo mimba cause nimetoka kwa bwana na aciari akwa matingĩhota. Ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba I think yarĩ na kĩndũ mĩeri 5 6 hau ũguo ndingĩririkana. Ngĩandĩkwo wĩra nĩ mũtumia arĩ single mother nĩndakĩrutire wĩra wega na ngĩona wĩra mbia cia maternity na cia nguo cia mwana. Hakinyĩra handũ hĩndĩ ya kũheo mwana rĩ ngĩcoka mũciĩ tondũ ndiakĩrĩ na kũndũ gwa gũthiĩ. Ngĩthiĩ Mwiki kũu nĩkuo ndagereire mwana. Ndacokire mũciĩ na ngĩikara kĩndũ 2 weeks ngĩcoka ngĩheo mwana. Ndaheo mwana nĩtũikaraga yani na ndiũrĩa ingiuga no mĩe mũirĩtu gũciarĩra kwao na mũtirĩ na ũhoti no nginya mũciari arĩkorwo na kaũndũ kau ga kwaria. Kwana mũciari ti mũkenu nĩ mũraika nĩ arakũikĩria tũciugo mũirĩtu ũrĩa ũgũbuatĩte nake ena tũmatharau tondũ rĩu arabuata mũkũrũ. Nona no nĩ ndeũmĩrĩirie wega ta wega tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩagĩthire. Ngĩrera mwana wakwa kĩndũ mwaka ũmwe ndĩ o kũu mũciĩ. Ngĩcoka Mwiki ĩtanakũra ũguo ĩkũrĩte rĩ he kũndũ twetaga Kĩeni guokire mũtungatĩri agĩaka kanitha. Rĩu ũrĩa mũndũ athiaga kũhoya gĩbarũa rĩ agĩkorwo nĩ aka tũnyũmba twa mabati kũringana na ũrĩa twarehanaga igũrũ na mami rĩ niĩ ngĩhoya kanitha ĩyo handũ ha gũikara. Makĩhe ũikaro na mwana wakwa rĩu nĩ ndatahaga maĩ ma kanitha nĩguo tũkorwo ngorwo ngĩkorwo nĩ niĩ na mwana wakwa ta rĩu ta kĩatĩka wa kanitha. Rĩu ndakĩheo nyũmba nĩ ndauma mũciĩ azini rĩu nĩ ndanjiara gũikaro. Nĩ ndagĩikarire kanitha ĩkĩhana ta yarĩka na rĩu ĩgũkĩrĩka rĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ kwĩnguta. No itengutĩte kanitha ĩtanoka kũrĩka rĩ he handũ hakoragwo na
itagwo atia garbage kundi ndathiaga ngarogota irio cia ngũrwe hema irio twarogotaga andu magoka makagura azini ngakorwo ngifidi mwana wakwa hamwe nani haya Jesus wehe hinya mwiroreri maya ni maundu maria andu mahitukagira muhuro uyu wa riua rimwe ni guthiaga ukarituha maundu ukona ta maundu makinyete mwisho no Ngai ni akoragwo na gitumi kia gukorwo wi muoyo tondu riria wi mukuo mugikoya uire wakwa ni wora no riria utakuite riria wi muoyo Ngai ni akoragwo na matanya maingi muno na muturire waku na nikio muturire uthiaga ugicenjagia no korwo ukihitukira maundu maritu ihinda riu no Ngai agoka agakwambararia o rimwe wehe hinya riu uraruta wira ha kanitha-ini na bado ni uraruta riu ibarua icio cia kwendia irio cia ngũrwe ugo niguo yani ugo niguo ndeka todo Saturday nirio garbage cia rogotagwo na nirio andu mo riu tunganaga handu gikurubu-ini kiu gia takataka amwe magoka kurogota cuma ciao na aria mararogota irio cia ngũrwe makarogota tukendia tukona kiria gia kiruboco rwitu hani hakinyire handu garbage nayo igiuka ikimomoro ikihana ta ya momoro ni ngirigwo riu ngwika atia nyumba ni kuheo hetu kanitha-ini ngirigwo ngwika atia hagikorwo na muro andu kiria aria mokaga guthima cia metagwo atia masurvey ni manjui tondu ndaikaraga kanitha-ini survey umwe agioka akinjura atiriri akinjira hari mutumia na ikaraga witagwo Murang'a igetagwo Kangema asa Kangema Kangari Kangari hekaritwa kangi kaundu ta kau kahuhia he mutumia ikaraga na kuu na mamu wao ni aracaririe mamu wao mundu wa kumuikaria ni tondu ndakiri na thina ri ngiuga ni nguthie na mwana wa na ngigithie twikarire kindu mieri 3 ngiona kuu mususu ucio nake ndio kana ni sukari yake na guka niki ari na maundu make nie ngiwaia gucoka ngiuga riu haha hakiri ciakwa arafu mieri iyo 3 ri ndiumite ndihitwo no ndatwara na kuria ndirihitwo ndiraikara na susu ni anjia maundu make tondu nginya fare nie ni kuheo ndaheagwo ni maneiba nie ngiuga atiriri nie haha wona nie uyu mwana guthi kumutwara muci yani mamenye uria megwika nake na nie nyegu tondu hindi mwana ari na kindu miaka 2 na nuthu na nie niguo ndekire ndoire mwana wakwa ngioka nginya Mwiki na ngitiga mwana ndatiga mwana ri mami uria utigaga mwana ugacoka no menya ndereirwo kuu ngathi kwa mundu njui murata mami magakorwo ni acokire tondu ndari kuo makanjia kunjaria bahati mbaya ri kana mzuri uria ingiuga ri ngioneka riu ni kwanjia kundengeria ati ni ndatiga mwana hau niho ndamoragia atiriri muranjira thie na mwana ni riu ndiramutwara ku na ndikire na uhoti hau niho ndamwire riu gutiga mwana wakwa biu ena miaka 2 na nuthu ukimutiga mucii hinya ndio uramutiga uthie ku
ndirĩ na gwa gũthiĩ. Wathire kũ rĩu hasa? Ndathire mũcaria wĩra. O wa nyũmba? Aca. Ndacaririe wĩra ndoneirwo, no menye nĩndakoretwo ndatiga mwana rĩ, ngĩthi kwa mũrata njũĩ rĩ, akĩnjĩra wĩra, akĩnjĩra handũ ngũthi kũria wĩra. Hau ndathire kũria rĩ, ngĩrĩrwo wĩra wa kĩrabu itarĩ ndaruta. No nĩndarutire. Hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo kĩndũ 1500. 1500 per month? Yeah, 1500. Okay. 1500 nĩcio twarĩhagwo every month, no ndiaikarire ona ho. Ndiaikarire harĩ handũ hetagwo Santon. Handũ Mwiki na Santon. No nĩwamenya rĩu niĩ ndirauma nja atĩ mũciari nĩekũigua, nĩ andũ arĩa manjũĩ nĩmekũnyona mathi mauge. Rĩu nĩwamenya tũhetwo nyũmba kũu, ũguo ndĩraruta na gũtirĩ mũndũ gwitũ ũnyuaga njohi, ũguo matingĩmenya. Niĩ ngĩruta wĩra hau naho ngĩona mũtumia ũcio rĩ, ndarutagĩra wĩra rĩ, nĩarĩ na kĩrabu kĩngĩ Sukari. Gĩtagwo Sukari. Sukari. Akĩndwara ningĩ kũu, ngĩthi ngĩruta. Hau nĩndonanĩire kwaria niĩ njũkĩte kwĩitũrũra, tuonanire na mũndũrũme, no ũcio nĩwe wandutire rĩu kĩrabu. Na ngĩthi ngĩikara gwake tarĩ kĩhiko-inĩ ũguo, no gĩtiakĩrĩ kĩhiko tondũ tũtiumĩte tũthiĩte gwitũ. Ngĩthi kwa mũndũrũme ũcio tũgĩikara. After gũikara rĩ, kĩndũ I think twaikarire mĩeri, niĩ ndionire mwaka kũu, tondũ nake arĩ wa haro. Nĩ andũ arĩa manyuaga makahũrana. Niĩ ndiaikarire mũno. Ningĩ ngiuma kũu ngĩcaria wĩra wa nyũmba, ngĩthi Bureau. Ngiuga niĩ haha wĩra wa kĩrabu niĩ nĩwanema, koguo kũhika okorwo nĩ kũhika mũndũ tũtareciria ũhoro wa mwana wakwa niĩ ndikwenda. Ngĩcaria wĩra ningĩ wa nyũmba, ngĩona wĩra Lang'ata. Kwarĩ High Rise. Ngĩthi wĩra High Rise na ngĩruta, no hakwa ndimenyaga nĩ ngũma ũrĩkũ. Mũtumia ũcio arĩ mwega, na arĩ mwega biũ, na niĩ nĩnjũĩ nĩndamũhĩtĩirie. Nĩndaumire kũu, nĩndaikarire kũu kĩndũ mĩeri 8, na nĩndamũiyire sincerely. Wamũiyire kĩ? Mbeca. Mbeca iria yani ndacokire kwenda pin Lang'ata. Ũkĩnyitwo? Ndanyitirwo after mĩeri, I think mĩeri 3 hau ũguo. Ndamũire mbia ciarĩ 20,000 na ngĩcoka ngĩnyitwo. No twĩ High Rise rĩ, nĩtwakoretwo twathamire tũgathi Lang'ata. Rĩu Lang'ata ĩyo nĩyo ndamũire tondũ nĩho ndoneire mbia, tũtiakoretwo tũikara Lang'ata. Nĩndoire mbia ciake, na nĩnjũĩ nĩndahĩtirie na nĩndaherire. Na after kuma Lang'ata rĩ, baba nĩwe wandutire Lang'ata. Baba nĩ ndĩmũrutagĩra ngobia biũ, tondũ nĩwe ũrũgamaga naniĩ. Nĩwaikarire Lang'ata mũno? Kana watwarirwo tu arabu? Nĩaikarire, ndohetwo mwaka ũmwe, kana bodi ya ciringi 50,000. No ndaikarire mĩeri 2. Baba nĩwe okire kũnduta.
andutari hindi nirio gwakorirwo gwi kindu 2011 2012 hau uguo gwikorwo Saudi Arabia ni hindi kurahingurwo andu mathi Saudi Arabia ndika ni 2011 ka ni 2012 hau uguo nona riu ndaugara ngata ni ngiuga atiri ni handu ha guikara guku ri ni kaba thiete ku thiete Saudi Arabia baba agipinga uhoro ucio na Saudi Arabia gikorwo ni ya cancel gutiri kuthie ni ahingwo ni hindi nirio yahingirwo 2013 ri ikihingurwo baba kinjira ati na baba niwe wakorirwo wa mbere kumenya kinjira atiriri maundu maria weciragia ri maguthie Saudi Arabia ri riu no uthi ngimuria baba githe ndwaregete akinjira sa riu thaici ri no uthie ngimwira sawa nigucaria nigucaria agent na tugicaria agent hari agent wari ku estate ya ku Mwiki dei atwaranaga ni ngimucaria akini connect na office ni ngithi na ngi apply hindi yo passport twahayagirwo free na ngioerwo passport kindu 2014 iyo ri igiuka kuingira ri tondu ndathire gwi kindu 2013 no 2014 yangorire ku Saudi Arabia hau niho riu thafari yakwa ya Saudi Arabia yanjiririe 2014 ngikara ngiruta wira kama kawaida mucii wari mwega fiu ni ndingiuga uhoro uru wa Saudi Arabia ngiruta wira na ngoro yakwa yothe ngiruta wira na ira yani tondu riu baba ni anjitikirire ndahe yani ni ndetikiririo guthii nona muciari angikwira undu tiga ni wambaga gutiga no akuririzi ugeka uria akwira ngiruta wira no ngiruta wira ri ndakoretwo itathiite Saudi Arabia ri sorry ni ngurigana igore ndakoretwo ndahingura account ya bengi ya Equity ngatigara mami kiria kumwihoka tondu ni mami yanjiarire ngamutigira account yakwa iyo ya Equity na namba yakwa ya gibande na ngathi na ngamwira atiriri mami contract irauga atiriri turirahagwo 25 uguo ri ukahuthira 7,000 ici ingiri ukanjikagiria ki account yakwa na akiuga ni sawa ni na tondu ndakimwihokete biu na ngoro yakwa yothe ri na ngigithii hakiri ciakwa itiri kuu ona itianyonagia kana uria agikire ngithi wira ngituma mbia ndi kindu mwaka wa ugithi wa keri ri ngiona message ikinjira yandikitwo atiriri usitake kujua nani lakini nakuomba kwanga unajiwekea pesa yako hau gikorwo na doubt ino namba ni yao na no uyu wajiro na ndioi ni ngihurira mami ngimuria mami ndi hari undu ndenda gukuria kijurete mami mbia ciakwa no unjiragira kweli kijira niki giatuma ndunjitikagia ngimasa ndinauga ndigwitikagia he no ni kuria ndoria he tondu nie ndigukuhenia kuringana na uria ndona ri na message iria ndatumirwo ri na ndiu namba ni yao ri nderwo ndiigagire mbia ciakwa miagenja onakoro ugakora 1,000 ngaitari ho ri ati ni ngagucoke ngimuria mami uguo ni uhuthagira mbia ciakwa akinjira Wanjiru ucio message iyo wona ri tikana na mbia ciaku cieho no na kunjirite ati onakoro ni 1,000 huthirite ni agacokia na nie nditindanire hakiri ona ciakwa ciume ku ngiruta wira no ndiratuma mbia ngiruta wira ma 2014
2016 November nĩrĩo ndareheirwo ticket yakwa ya gũcoka kũ Kenya. Kũreherwo rĩngĩ tihũre mũciĩ njuge mami mũthenya fulani nĩrĩo ndĩrakinya Kenya. Mami anjũririe ũroka gwĩka atĩa. Ngĩmũria mami atĩ uga atĩa. Asa ndinakũria na ũru. Ngĩmũria after mĩaka ĩyo yothe ũkanjũria nĩkĩ ndĩroka gwĩka. Ko ũtarenda njũke. Akĩnjĩra asa ndũgecirie ũru we. No ngakwĩna ũru nĩ ũgũcoka. Ngĩmũria gũcoka kũ. Rĩu niĩ ngiuma kũu nĩ ndarĩ na kuru. Hakiri ciakwa cia gũthire message ĩrĩa ndatũmĩirwo. Na mami gĩtũmi kĩanjũria atĩrĩrĩ ndĩrathiĩ gwĩka atĩa. Nĩ ndakinyire. Of which ndakinya Jomo Kenyatta rĩ nĩ ndiarĩ na fare. Nĩ hũre thimũ njĩre mami andũmĩre kĩ. Ngĩmwĩra mami ndakinya ndũmĩra mbia na M-Pesa. Nĩ atũmire. Na thiĩte mũciĩ Mwiki rĩu. Twaikaraga o Mwiki. Twathi Mwiki rĩ. Mami ndamũkorire mũciĩ anjetereire. No nĩ ndakoretwo ndacererwo tondũ rangi ciakwa itiakoretwo ciakinya. Ũguo nĩ twacietagĩrĩra twĩrĩtwo tũcieterere. Ũguo ndakinyire kĩndũ thaa 5 Kenya. No mũciĩ ndakinyaga kĩndũ 6 tondũ nona ndacereirwo gũkũ ngĩeterera rangi icio twĩragwo tweterere. Ngĩkora mami anjetereire gĩtĩ-inĩ. Akomete. Yani ona ũrĩa mũndũ aingagĩra mũciĩ ũkora mũndũ mũciari ndanagũkenerera ena stress. No ndarenda kumũkania. Kĩndũ kĩrĩa aigĩrĩire hau aigĩrĩire marũa ma form bahasha. Akĩnjĩra kũndarĩra. Niĩ ndakinya ũguo. Ngai nĩ mũira. Aigĩrĩire bahasha metha-inĩ ona itahurũkĩte. Akĩnjĩra atĩ ĩno nĩ mbica ya kuuma kĩrĩa Kiambu thibitarĩ. Kwaria ma nĩ akoragwo na arthritis. Ĩno ya kĩrĩa marũngo. Atĩ nĩ ahũrirwo mbica ahũthĩrire anga 100,000 kũhũrwo mbica. Hakiri ciakwa cikĩmũria mami ithe ndũkoragwo na kandi ya NHIF. Mbia ciĩ atĩa. Ngiona nĩ mũciari ndigũtinda ngĩhe stress tondũ nĩ hĩndĩ ndakinya. Njeterere arĩũrie kwaria tondũ rĩu nĩ kwaria rĩu arakĩaria nĩ akĩnjia kũnjĩra atĩ we atĩ gũtirĩ mbia. O mũthenya ũcio ndakinya. Hau nĩho anjĩrĩire gũtirĩ mbia na kanua gake. Gũtirĩ mbia anjige. Gũtirĩ mbia ciĩ bengi. Ngĩmwĩra mami ũrenda kuga ona ingĩthiĩ Equity gũtirĩ ona kĩ gĩ bengi. Ata nini gũtirĩ. Akĩnjĩra gũtirĩ. Ngĩmũria mami na mbia rĩ icio ciothe mĩaka 3 rĩ gũtwaraga kũ. Akĩnjia kũnjĩra atĩ anga hena hĩndĩ ĩyo no naniĩ ndanyitwo nĩ confusion. Ngĩmwĩra ha mami ndigũthikĩrĩria no njĩtire baba oke athikĩrĩrie kĩ story ĩyo. Niĩ ndarĩ na marititi marĩa ndatũmaga namo mbia ma Western Union ndokĩte namo. Ngĩhũrĩra baba ngĩmwĩra baba tondũ baba hĩndĩ ĩyo ndaikaraga mũciĩ aikaraga Thĩka. Ngĩmwĩra niĩ ndakinya na niĩ ndĩrenda ũke. Akĩnjũria kaĩ kwĩna ũru ũkinyire rĩ. Ngĩmwĩra ndakinya thaa ici no nĩ niĩ ndĩrenda harĩ ũndũ ndĩrenda twĩke nĩ ndĩrenda ũke. No ndiamwĩrire nĩkĩ ndakaume na kũu ena stress ciake ningĩ ekĩte. Nĩ okire. Ngĩmũhe maratathi marĩa ndaumĩte namo Saudi Arabia. Agĩka mathabu make. Mami nĩwe ndũmagĩra mbia. Na mangĩtũmĩra mami mbia ndakoragwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩngĩ nengera baba 3,000 nengera baba 2,000 na ngakorwo ndera baba mami nĩ egũkũhe kĩ. No baba ndendaga kĩndũ kuma kũrĩ niĩ tondũ anjũragia nĩ ciake ndĩramũhe nyambe ndĩa
no na ngimuhe ringi ngiuria ngihe mami nake akajure ndiramuhe ciake yani ni muci ni ndimenyaga ndie kuga uria ngwenda ndimenyaga baba wanyu eka mathabu riu baba eka mathabu ri ciarĩ kĩndũ ngiri 600 ma kĩndũ marĩ iria niĩ ndũmĩte Western Union iria ndũmĩte na Western Union na ciũkaga kwĩ mũciari kwĩ mami rĩtwa rĩake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ baba hau niho ndamwĩra baba cioka ngiri cigana akĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ gũtikĩrĩ kĩ gĩtũmi kĩa ngwĩte nĩ rĩrĩ njũrĩria mami mbia kũrĩa cirĩ mbia ciakwa ciĩ tondũ niĩ ndi aranjĩrire gũtirĩ kĩndũ anjigĩire akĩnjũria atĩ mami ndakĩrĩ hau akomete akĩmũria atĩ Wanjirũ arauga atĩa mami akiuga atĩ akiuga atĩ ona arĩa nĩ mbia cia mwana wa ona arĩa ona okorwo nĩ we okorwo nĩ kũrĩa nĩ mbia cia kĩ baba akĩmũria atĩ rĩu kĩu nĩkĩ ĩyo nĩ anja ĩrĩkũ wauga unange mwana moko na niĩ ndakũria kĩũria mbia okorwo harĩ ũndũ ũrekaga harĩ kĩndũ ũragũraga harĩ kĩeya tũgĩbuatĩrĩre at least mamenye ndĩna kĩndũ kana hena kĩndũ kĩragũragwo mami akiuga gũtirĩ hau niho ndanjirie kumbũrĩra baba he mũndũ wandũmagĩra message akanjĩra ndĩbange ndikanatũme mbia ciakwa itamenyaga namba ĩyo yarĩ yaũ tondũ niĩ no message ndonire na ndona ndoria mami akĩnjĩra atĩ onokorwo nĩ 100 ngahũthĩrĩte nĩegeka atĩa nĩagacokia hau rĩu nĩho rĩu niĩ ndanyitirwo nĩ depression ingiuga ndiũĩ kana nĩ depression kana nĩkĩ nona nĩ November he mũrata twaragia nake ndiona kũu Saudi Arabia niĩ ngĩmũhe story yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ we uma mũciĩ we arĩ mũndũrũme niĩ ngiuma mũciĩ ngĩthi Kariombangi November niĩ ndathi Kariombangi ngĩhana ta ndahika kwĩ mũrata ũyũ arĩ mũrata niĩ ngĩhana ta ndahika na ndaikara kwa mũndũrũme ũcio biũ rĩu 2017 na 2017 18 haha niho rĩu ningĩ ndanjia process ya gũcoka Saudi Arabia tondũ nona rĩu twerwo tũcenjie passports niĩ ngĩcenjia ngĩng'ang'ana juu chini ũrĩa nguona passport mũndũrũme ũyũ gĩtũmi kĩa nyume gwake ndonire ũyũ ndarĩ na yani ndaranjũria ũhoro wa mwana wakwa mwana wakwa no gũkũra arakũra hĩndĩ arĩ hakuhĩ kũjoin high school I think alikuanga 6 hakiri ciakwa cikĩhingũka cikĩnjũria angĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ anjũria ũhoro wa mwana na no gũikara tũraikara maica ma mwana wakwa nĩmegwĩka atĩa nĩmegũthũka mimi nika decide gwĩka atĩ gũcoka Saudi Arabia tondũ gwakoretwo ningĩ kwahingũrwo 2019 April niĩ ngĩcoka Saudi na ngĩthi ngĩruta wĩra wakwa kama kawaida 2019 no hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mbia ndĩramatũmĩra no 2020 tũkĩform kĩama kĩa family cousins o mweri twarutaga 3,000 niĩ ndoete mĩtĩ ya andũ atatũ ngandĩkithia niĩ no nĩ ciakwa niĩ sister yakwa kaka kanini mami agĩcoka akĩjoin no mbia nĩ ciakwa no nĩ ma cousins niĩ ndatũmaga mbia mami athire 2019
2020 nirio twafomire kiama kiu nginya 2023 tondu nirio ndagicokire Kenya December-ini. Ningicoka Kenya ningi ri 2023 ri ndihokete nie ndari na mwihoko as in nie ndacoka Kenya ri passport yakwa irio na miaka gucoka njoke njarie wira onokorwo ni kundu kungi at least mwana passport ikoro yakate ndimirutithie wira kamire expire na ngoro ngiuga ni ndarikia we wa guthie Gulf ngikoria ngicoka Kenya ngikora mbia ciakwa ningi ici cia gikundi o muthenya o ndaingira uguo mami ningi o kama kawaida hindi wanyititwo ni stress ngiona ningi ni anyitwo ngirigwo niki nona hii ngirigwo niki no ndina kuu thiini ngigwa hura thimu no uria hurira ri ni mwari wa maitu uyu unjokete akimwira ndarenda tuhitanie ni undu wa mbia nie ngeigua ngihiuha ngithii kumuria ati ni mbia iriku akinjira ati ni moire roni na ritwa riakwa kai ngimuria roni ruriku akinjira gikundi giki gia makazi ni tuoire mbia ciaku uguo gutire mbia ci ngimuria mami mbia nie mukioya ni mwanjirire uria mundu agithia kuoya kindu ugake uniform ugakorwo kimenya mundu ni moya mbia ni gutiri undu manjirire gutiri undu ndoi mathire makioya mbia na ritwa riakwa ati ni ndamatuma na ni mbia ciakwa mbia moya matwarire ku ciama ati nie ne njui nie ne ngumenya niki mekite nacio wakirwo ngane mirago magurite ya kiriare nie ne ndaugite ndamerite wero ni ng'ombe nie ndiamere mbia ciari ciakwa tondu o mweri nie ne ndahakikishaga ndembe njukite hakuiturura na angikora ndirahenania na omoke meari nie nda o mweri nie ndahakikishaga ndatuma 10,000 cia irio either mwana wakwe cukuru kana ndari cukuru hindi we bodini nie ndahakikishaga ndatuma nona hii riu ndariga gwatirire gitumi gioke oe mbia ciakwa na ndatumaga uguo ngimenyaga mami ni akoragwo na thina wake na no nginya agure ndawa nikio ndatumaga mbia ngicoka Kenya nie ndirakora mbia ngimuria hakiri ciakwa cikiruga ngiuria he hindi ndoritie sister yakwa atiriri no amenya mami uria njikire 2014 hau anjirire atiri na ni mwore wa maitu anjuririe atiriri nake ata akikula hiyo pesa sini mama yako oria baba uririe mami nake mami akimuria ati aria mbia ciake cia mwana wake wakwa yani sister yako ari nyonaga makorogo meki na mami yani na nimu ugithi ku correct mundu kana kuria ri ukero no acinurana kana no aria uru na ni kwaria waria kana hii ni muciari ndubatie kumuria undu nona hii ni undu ucio ni ungiaga muno hakiri ndigukuhenia ukarigwa atiriri riu mundu akuhitiria ri ndubatie kwaria ndubatie kuria ciuria tondu ni muciari ni hanikio njukite kuiturura ngicaria uteithio tondu ni ndigagwo atiri gitumi kia muciari eke undu na ndarona tari uru areka na ni kia mwana wake na gikondu ndarenda kuria kiuria na kwanza mbia icio cia 2014 augaga uria ndimucabitie ati anga ni ndamucabirie ngarigwo ndimucabitie kuria ni haha ndagiuka kuga kuyanika kwaria thaa ici ni hindi ndakiaria tondu andu akwa matire mamenya ati 2014 ndarereirwo mbia tuge matata ma cousins matire mamenya magukimenya thaa icio korwo ni mekumenya
mami ugire anji yani tukiaria nake ri for example ndina thina njarie nake auga ndiramucabi ati ndamucabirie ngamuria ati mami kwaria ma njira menye ngucabitie kuri u ningire ngucabitie atia ati githe ndugire ndarire mbia ciaku kamwe kwaria mama mimi urite mbia ciakwa nwarire na nie maundu macio ndanidire na ndakuheire na nikio ndacokire nginya Saudi Arabia ringi na ndionaga maundu maria matene no we niwe omonaga iyo dio kana kwari iyo kana iyo riu iyo nie ndamuhurire thimu ngimwira mami hari undu nie ndirenda gwika ndiamuhithire akinjuria atia ngimwira nie ndirenda guthi kwiturura tondu every time twaragia nawe ri rigi ni ndirenda uteithio ta riu uhana ri ukajia kunjira yani tumaundu nginya ni ndigagwo ri ngimwira nie hari undu ndirenda guthi kwaria tondu ni njugaga ati ni warire mbia ciakwa ri ni njugaga ndirenda kumenya njiraga u na nderire u anjirire ati nderire Abdi uyu ri ni murata twamenyanite nake 2014 murata uyu ni murata yani ngiuga ni murata na njira ingi nene biu tondu ndina kuu ndaguraga indo online we niwe wani connectaga na nduka na indo ciguka cimateithie for example ta TV ma nyamu ino igwitwo indo cia kuruga ici mathufuria kiki we ni uguthi kuoda akaheana sigekatia sikaderivo ati ucio niwe nderire ngimwira atiriri mami reke nguire rimwe mundu ni akiraga uguo ukarigwo ukwaria nao maundu-ini mamwe ukona tu witurure he murata onekana ni gute riu Abdi agikorwa ni anga niwe ndakirire nie ndikio no ngamuria atiriri korwo ni gugucambia ri andu akwanyu ni mangiui 2013 kuma 2013 no ndiriire ki no ahuthirire mbia ciakwa gutire mundu ui riu umuthi ndigukuhitha nie niguo ndiramwirire ngucaria media na niguthi kwiturura heane rugano rwakwa tondu nie undu uyu turaga ugaga njuga ndarire mbia no kauga na umatharau niguo ndurike ngoro ndakihota kugiteithika na kuu njai mundu agiukia kinda tondu ndigaga nikindie ngoragwo njikite na ndarakwira ni uramuigirira tondu ni imani akirendia no amenya no utheke muno ingikuhingura akaunti kange ndiramurekondire na ni aramenya ndirarekondi aracenjia statement akiuga ngithe nduga ndarire mbia ciaku na ningi ndiramucoka ndiramwira yes wakirire mami na mundu ni gwitikira etikagira kiundu kiu gigakuma na ngoro utige kuigua yani gwiciria ni akoragwo na murigu akoragwo akuite no nie ni ndamuoheire tondu hakiri ciakwa itire kuu no we okaga na kiundu akandurithia ngoro nie ni ndurikaga hakwa nie ni ndurikaga tondu sincerely ni maniarire na aroka tari njino nona i tondu rimwe muciiri rimwe mami ni okaga yani ni riu ndi muciiri ndirokire December-ini nima ni ndokire na mbia ciakwa no nia yakwa ngiuka Kenya ndiokaga guikara Kenya indi ngukite ndokaga njoke njarie wira ni ndokire na ngihuthira mbia iria ndari nacio ni ndamakire riko mbia ciaku ciretwo mbia ciakwa ngiaka riko ngiaka riu ngikorogera tukimomora kiugo kinyamu kia ng'ombe tugiita kagoto mahiga thimiti kiuguo uria ciugo cirakwo thiko ici cia kuhatwo tugiaka na indo njeru nona i twahuthire riko na kiria
hari indo icio ciothe ri twendacokire nginya ngigura ng'ombe ri twahũthĩrire kĩndũ 200,000 ma kĩndũ tondũ ng'ombe ndagũrire 85 kiugũ kĩa ng'ombe nĩ kĩarĩire hakuhĩ 100 na riko tondũ indo thaa icio cirarĩ goro sincerely ibati rĩmwe twagũraga 200,000 na mabundi maũndũ mothe onie ciakwa ciretwo no nĩ ndĩrenda gwĩtuo yani tondũ no mũcina no mũciĩ ndenda maikare maica mega no ndarona ngĩka ũrĩa rĩu ona mbia ndanjirie kĩndũ mweri wa gatatũ gũtũma documents cia gũcoka cia gũthiĩ wĩra mami akĩanjia matharau yani njino iria ciracinũra na kũu akĩanjia yani no ti rita rĩa mbere he hĩndĩ anjũrĩtie orĩtie atĩ kaĩ gũkũ tũrĩ atumia erĩ azin baba maũndũ magĩkĩka rĩ niĩ mũndũ wa mbere gũteng'erera nĩ baba harĩ ũteithio ngamwĩra kũrathi baba akanjĩra we umĩrĩrie wĩtue kĩrimũ kĩ ũguo no he hĩndĩ anjũrĩtie rĩu rĩarĩ rita rĩa kerĩ gũkũ kaĩ tũrĩ atumia 100 ngĩmũria mami gĩtũmi kĩa tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kũrio ũrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũrio ũguo gũkũ akĩrĩ gwaku na gũkũ ũrĩ we wĩ mũtumia wa baba kaĩ atumia 100 ũramaanisha atĩa nĩkĩ gĩtũmaga ũnumanie na baba tondũ kũnjũria kaĩ tũrĩ atumia 100 it means aramaanisha ona ndĩkĩ ndĩ mũtumia wa baba na ngĩra baba akĩnjũria haiya nĩguo akwĩra na mwarĩ wa maitũ karĩa kanini rĩ karĩho ngĩmwĩra ona kũmenya mababa rĩ ũrĩa umako na nĩ rita rĩa kerĩ tondũ baba mami nĩoĩ maũndũ mothe ngĩka rĩ lazima no nginya baba akorwo akĩmenya tondũ niĩ nĩnda hope yakwa nĩ yathirire heke yani trust ingiuga ũguo mami nĩ ndĩmwendete biũ no ndingĩmwĩhoka kĩndũ na indo ciakwa kaũndũ fani rĩu maũndũ makwa baba nĩwe ngoragwo njĩkĩte atĩa rĩu mami anga nĩ aturĩkire tondũ nona maũndũ makwa rĩu ngoragwo baba akĩenda kũmenya ũndũ ndeng'eraga gwĩ baba no mami nĩ akoragwo na grudge ĩyo rĩu kwĩ mweri ũyũ o mwaka oro ũyũ rĩ niĩ ngĩdecide ngĩona mbia ciakwa nĩ ciathira na haha mami nĩ anjia kũrehe fujo ciake na visa yakwa ndĩrĩ rauma nilikuwa nimeapply kazi visa ndĩrĩ rauma ngĩdecide kuma mũciĩ no itaumĩte mũciĩ ndaumire mũciĩ kĩrĩa mweri wa gatatũ mweri wa kerĩ-inĩ hau he mamu mũnini wakomete thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩdonate thakame after kũdonate thakame nĩrĩo ndokire mũthenya ũyũ ũngĩ nĩrĩo ndecidirire kuma mũciĩ no ngiuma mũciĩ ndokire ngĩikara Mũrang'a kwa mũndũrũme ũngĩ twakoragwo ndũgũ nake na hau nĩho ndimenyaga hau kana nĩho ndagĩrĩire nda kana nĩ ha ndimenyaga kwaria ma no menya kaba kwaria ma niĩ ndimenyaga nĩ ha ndagĩrĩire nda tondũ nona ndauma kũdonate na no athimwo thakame yaku ndũngĩdonate ũtarĩ thakame ndũngĩdonate wĩna nda kĩndũ kĩa mbere nĩ ndathimwo ngĩrwo ndĩ sawa nĩ ndaheana thakame ndaoka mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndoya thabarĩ tondũ ndonire mami haha kũringana na njino ici aranjinũra haha tũtigũika na niĩ ndiendaga kũhe mwana wakwa stress ũyũ mũndũrũme tondũ ahota kuona nyina agĩkua ũndũ
eke atia arakare arie mĩario nĩngiuga haha niĩ no ndĩe ngũtĩ tondũ mwana arĩ cukuru ndakoretwo ndamũcokia cukuru kĩrĩa ngiuma ngĩthi Mũrang'a kwa mũndũrũme ũcio ngĩikara kĩndũ wiki kwarĩ mweri ndandonetire Machi ĩgĩũka kũingĩra ũguo ndaikarire kũu wiki mweri mũgwanja rĩ ngiuma kũu ngĩthi Nairobi Zimmerman ngĩũka kwa agents ũcarie wĩra wa nyũmba at least ngoragwo wĩra wa nyũmba ngetagĩrĩra kĩ visa yakwa yume ngĩũka ngĩruta ndiramenya ũrĩa hana ngĩruta wĩra ndĩraruta nĩndokire kwa agent na ngĩonerwo wĩra ndambire ngĩũka na gũkũ gwĩtagwo atĩa mwĩhoko ngĩruta mĩeri 3 mweri ũcio wa gatatũ wa kana wa gatano wa gatandatũ ngiuma tondũ ndonire visa nĩ ikara na nĩndĩrarĩhwo mbia nini ngĩcoka ofici ngĩthi ngĩũria wĩra ũngĩ ngĩtwarwo rĩu Kiambu base kũrĩa ndĩ Kiambu rĩ ndĩgũkũ ndirauma wĩra kwaria tondũ niĩ njũkĩte kwĩitũrũra ona mũtumia ũcio no mũmũhũrĩre thimũ niĩ ndiumaga wĩra hĩndĩ ĩyo ndaikarire kũu mĩeri 3 itarĩ ndauma nginya off kana kĩ ngĩthi Kiambu thaa ici ndĩna mĩeri kĩndũ 3 ndathi wa gatatũ ningĩ kũu Kiambu this month kĩndũ mweri this month ĩkĩanjia niĩ ngĩanjia kũimba magũrũ nona nĩ maigui ngĩanjia kũimba magũrũ ngĩũria mũtumia ũcio tondũ akoragwo nurse ngĩmũria Ngai niĩ ndona ndaimba magũrũ na nĩndĩrarigwo nĩkĩ na ndirĩ ndaimba magũrũ akĩnjĩra ndarenda kũhe pressure no thiĩ ngathimwo kĩ ino pressure ndarenda kũhe yani no we akĩhe hit kũimba magũrũ gũkanaga na ngoro kana higo ũguo ũrĩa angĩni advice nyambe thiĩ ngathimwo tondũ na pressure nĩ ĩtũmaga akĩnjĩra tokorwo nĩndĩreciria mũno hakiri ciakwa cikĩnjũria atĩ kana hihi ndĩreciria ũhoro wa gũcoka kĩ stress ciakwa nĩ cia gũcoka na nja kana nĩkĩo ndĩraimba magũrũ kwarĩ Saturday Sunday rĩ niĩ ngĩũkĩra ngiuga niĩ ndoka gũkũ office kũrĩa ndarĩ ndoete ndacereirio wĩra kũu rĩ ndatigĩte gĩbandĩ ũguo gaikaraga kũ ũguo ngiuga atĩrĩ gũthiĩ njoe gĩbandĩ gĩakwa ID njoke thiĩ thibitarĩ ngathimwo kĩ ngamenya nĩkĩ kĩũru na magũrũ makwa ngĩũka ngĩthũra I44 ngĩoya gĩbandĩ gĩakwa ngĩcoka rĩu ngĩũka Gĩthũrai ngĩthi thibitarĩ ngĩtagwo St Mary's ĩha Gĩthũrai ngĩmera niĩ ndoka gũthimwo pressure tondũ thibitarĩ ĩyo ndamĩonire tondũ noho ndacukĩire ngari cia gũthiĩ Kiambu ũguo nĩ ndamĩonire niĩ ũkũmĩona ngĩthi makĩnjũria ũrathimwo pressure nĩkĩ ngĩmera kũringana na ũrĩa nderwo rĩ nĩ ũrĩa wanjĩra rĩ ndagĩkorwo hihi akĩnjũria tondũ akwĩra atĩa ngĩmera niĩ anjĩra kĩrĩa magũrũ mokanaga na ngoro kana higo kũringana na ũrĩa anjĩra kana pressure ũguo rĩ amba imũthime kĩ makĩnjĩra sawa magĩthima pressure mathima pressure rĩ akĩnjĩra pressure ĩ sawa no harĩ ũndũ marenda meke ngĩmoria atĩ gũthima nda hakiri ciakwa cikĩrũga cikĩnjũria atĩrĩrĩ Wanjiru the last time wathimire nda rĩ kwarĩ hĩndĩ ya kũdonate thakame na ndwarĩ na nda ũgĩcoka ũgĩthi kwa mũndũrũme ũyũ nĩguo njũke Nairobi
no ngĩthima ndiarĩ na nda na thikũ ciakwa niĩ ngĩcitara rĩ ciarĩ sawa na nĩ ndahũthĩrire ndawa izi zinaitwa e-pills. Rĩu hakiri ciakwa cikĩgũtha atĩ no atĩa nona ngĩmera sawa nĩ tũthime nda no ndĩ na stress. Ndathimwo rĩ ngĩoneka ndĩna nda no niĩ hakwa rĩ nĩ ndĩrarigwo hakiri ciakwa niĩ ndonaga ta itarĩ ndiretĩkia ndagĩtarĩ ũrĩa arauga tondũ ndameraga niĩ nilifanya donate na nilifanyiwa test na sikuwa nayo na after that yes nilipatana na mtu lakini nilitumia nini dawa. Akĩnjĩra madam nĩ gũkaga atĩa nĩ gũkaga ũguo. Akĩnjũria the last receive ilikuwa lini ngĩmera February ĩyo nĩguo thiga donate. Makĩnjĩra rĩu haha rĩ tondũ uko confused tufanye nini tufanye scanning. Tũgĩka scanning nĩma tweka scanning rĩ mwana atuĩkire no wa kĩndũ hau February mũico-inĩ hau ũguo hakiri ciakwa ciarũgire. So nikienda kudonate maybe nilikuwa na mimba cause walisema ni 28 weeks tu kama hiyo o maratarĩra ni February. Hakiri ciakwa cikarũga tokorwo ona aya a thibitarĩ ĩrĩa ndathiĩte kudonate matiamenyi tondũ nona marauga ndani yake ni ya February na haha rĩ ndaco February March nĩrĩo ndoka Mũrang'a rĩu taũni tũkĩona na mũndũrũme ũyũ na ndanyua ndawa. Ũguo nĩ ndanyuaga ndawa ndĩona ndĩona nda. Niĩ ndamenya rĩ ndakĩrwo ndĩna nda rĩ mũndũ wa mbere kũhũrĩra no nĩ gwitũ mũciĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ na otherwise. Ngĩhũrĩra mami harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra na kwĩragwo atĩrĩrĩ east or west home is the ona mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie na mũciari rĩ mũciari no mũcia. Ngĩhũra mami niĩ ndĩna nda ndigũkũhitha. Akĩnjũria nda mĩeri ĩigana ngĩmwĩra nderwo nĩ mĩeri 7 28 weeks. Akĩnjũria baba wa mwana ngĩmwĩra ndimwĩrĩte tondũ na ndiramenyaga ndĩna kwaria mandiamenyaga. Akĩnjĩra we mũhũrĩre ũmwe ngĩmũhũrĩra baba wa mwana ngĩhũrĩra rĩu mũndũrũme ũcio ngĩmwĩra niĩ ndĩna nda na nderwo nĩ ya mĩeri 7 na ndiramenyaga tondũ korwo na nĩ ndiramenyaga rĩ ona clinic nĩ ingĩanjĩ kana ngeka okorwo nĩ ũrĩa andũ meciragia rĩ gũkĩruta tondũ no niĩ hakwa nderwo ndĩna nda na ndĩna mĩeri 7 na ndiramenyaga. Akĩnjĩra nĩ sawa nona ũrĩa njĩra nĩ sawa. Ngĩmũria sawa rĩu sawa atĩa. Akĩnjĩra we nĩ ekũme no thaa ici rĩ kũringana nake rĩ thaa ici ndarĩ wĩra. O hau ũguo njĩra rĩ nĩ ngĩhũrĩra mami tondũ mami akũnjũrĩtie atĩrĩ kana nĩ njĩrĩte baba wa mwana. Ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra mami nĩ ndamwĩra na njĩra sawa no thaa ici we ndarĩ na wĩra na ndarĩ na Akĩnjĩra koguo anjũria koguo. Ngĩmwĩra mami niĩ ũrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩrĩrĩ tondũ kwĩragwo mwana no wa mũtumia niĩ ndehoya njũke mũciĩ ngĩkĩgĩe mwana wakwa okorwo nĩ gũgacoka njarie wĩra rĩ ngaca after mwana wakwa rĩngĩ mwaka ũmwe. Mami anjĩrire njarie baba wa mwana rĩngĩ ndĩmwĩre angomborere nyũmba. Ngĩmũria atĩrĩrĩ mami wariganĩrwo maũndũ marĩa hihi ndaneka kaũndũ kega ndaneka mũciĩ ũcio gĩtũmi kĩa ũnjĩre njarie baba wa mwana rĩngĩ angomborere nyũmba ũguo kũu mũciĩ ndingĩũka ndibatiĩ gũka kũu na kũu niĩ njũĩ nĩkuo mũciĩ. Akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ thaa ici ndirĩ na ũhoti
onawe thaa ici hana ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩka caria baba wamo umwĩre agũkomborere nyũmba. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ yangĩkorwo baba wa mwana ndakĩrĩ na ũhoti ũcio ũreciria naguo na nĩma ndakĩrĩ na mbia rĩ, it means kũu mũciĩ ti mũciĩ, niĩ ndibatiĩ kuga kũu nĩkuo mũciĩ. Anjĩrire ũguo nĩguo uga na njarie baba wa mwana angomborere nyũmba. Ĩyo nĩyo yarĩ mĩario yake. Rĩu haha rĩ niĩ hakwa niĩ njũkĩte niĩ gũcaria tu ũteithio. Na ndũngĩthiĩ ona visa no ĩra process o? Visa thaa ici ndĩngĩ process ona ĩngĩũka gũtirĩ ũndũ ingĩka. Siwezi enda. Ndingĩthiĩ hana ũhana. Ndingĩthiĩ ũhana. We mwĩroreri ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na nĩ twakĩigua rũgano rwa madam ũyũ. No nyende ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda nginya tondũ ũndũ wa mbere rĩrĩa twaririe nawe mathaa ma interview wanyita 6 hours earlier, nĩkuonania nginya mwĩcirĩrie waku hanini ndũrĩ sawa biũ. Reke ngwĩre ndigũkũhenia, thibitarĩ nĩndathire ndanjirie kĩndũ mweri 12 ndekwo scan ni Sunday ndekwo ngĩtũmwo Kiambu. Ndathi Kiambu I think ilikuwa yari date 12 gwĩkwo ĩtagwo lab gwĩtuĩka ndirĩ na thakame yari 6 point something na ibatiĩ gũkorwo 12. Ũguo ndirĩ thakame na rĩngĩ hakiri ciakwa thaa ici rĩ no nĩ ndaheirwo ndawa cia thakame hĩndĩ ĩyo kũu thibitarĩ na ngĩrwo ngũre ingĩ. Thaa ici nĩ tuge nĩ ndanyua ndawa ngacoka ngariganĩrwo. Rĩu ĩrabidi ndare thibitarĩ mweri cigana, ndanjĩrire ndawa mweri cigana nĩguo menye ndigakĩrie ndawa, tondũ ndanyua ndawa ngariganĩrwo kana nĩ ngũnyuĩte ngacoka ho kũnyua. Hau nĩho rĩu ndĩretĩkia ndiũ kana nĩ gwĩciria mũno kana nĩkĩ ndiũĩ, hakwa ndiũĩ. Pole sana. No nyende ũhe mwĩroreri namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Okay, namba yakwa nĩ 0723 259 604. Shakera. 0723 259 604. Wow. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau. Mwĩroreri nĩ ngũrehagĩra cases nyingĩ cia andũ arĩa makoragwo me Gulf. Ta rĩu hena ũngĩ wĩrĩga kũnjarĩria akanjĩra situation yake nĩ njũru mũno, agakorwo nginya atĩ mũndũ ũrĩa wamwandĩkĩte wĩra nĩ aramũrũmĩrĩra nĩ ta arenda kũmũnina, ta rĩngĩ tondũ nĩ mahĩtanirie wĩra-inĩ na maũndũ maingĩ ta rĩngĩ marĩa mekĩkaga kũrĩa mwena wa Gulf. Ũgakorwo nĩ ũragwĩra moko ma gĩtonga gĩtarĩ kĩega. Hena angĩ makoragwo me lucky ũgakorwo wĩna mũndũ mwega mũrarutithania wĩra. No ngwĩciria kũringana na cases iria thikĩrĩirie majority matikoragwo me very safe me kũrĩa mwena wa Gulf. Na nĩ njiguaga thirikari ĩkiuga nĩ ĩrarora maũndũ macio, nĩ gũkoragwo na honge icio cia kũrora andũ arĩa me kũrĩa Gulf magakorwo atĩ nĩ mara make sure maũndũ mao nĩ marathiĩ wega. Na story ya madam ũyũ nĩ wakĩmĩigua, ngwĩciria namba yake nĩ ngwĩkĩra haha. Ũngĩenda kwaranĩria nake ta rĩngĩ ũmũteithie nginya kĩmeciria, namba ĩ hau nĩ ũkũmũhũrĩra. Na ndĩmũcokagĩrie ngatho inyuothe mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ngũhoyaga angĩkorwo werorera nginya haha na ndũrĩ ũra subscribe ũgakorwo na gĩtĩo ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Mwena ũrĩa wa Facebook auto follow Gĩkũyũ Flavour Media. Gĩkũyũ Flavour Media twĩna Facebook nĩ Nyarari ya Mũrang'a na Kish wa Mũthoni kũrĩa nginya mwena wa Facebook na nginya TikTok. Kũu guothe mũtũfollow nĩgetha mohoro ta maya na maũndũ mangĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nginya nja ya bũrũri tũgakorwo tũrĩ a kũmũmenyithia na nĩ tũkenagĩra mũno nĩ inyuĩ mũnyitanagĩra na ithuĩ. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.